Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah.
Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ tũrora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Aria twina wabici na utari na njini ni ohore na akuri othe na ciana citu ni njohore. Kirindi giki kia Ngai athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi muri ohore andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Na kuria mwana ikia indo cianyu kundu gutagereire Ngai witu aririkane wira uria murutite mwega umuthi ukinyire indo icio cirio thamaki-ini wa nduma cioke moko-ini maitu. Na kuria tonga witu woheirwo ndukuohwo, kuria tungata witu wohagirwo ndukuoherwo, na kuria gikuo gitu kibangagirwo to gikuo kia andu a Ngai kibangagwo maita matatu muthenya gikiremaga macokaga drawing board-ini to ria Ngai aturaga muoyo gutire hindi gigukinyanira gutire hindi gigutorania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Ciana citu itigukua tutigukua ithui andu aitu matigukua na tutiguthina tutigikara turi athini thiini wa ritwa ria Jesu. Na tutire ngwataniro na aria makuire maroho macio marahukaga mandu aria makuire tutire ngwataniro namo ithui tondu thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tuiganite. Iganwo ni wega wa Ngai na iganwo ni utugi wa Ngai. Kiugo kia Ngai gigutongorie muthenya no tuko na gikuruwirire. Matu maku ni mende kuigua Ngai, maitho maku ni mende kuona utugi wa Ngai, rurimi rwaku ni ruriririe kugathiriria Ngai uyu utari hindi acenjagia kana akagaruruka. Ngai witu amurathime. Wajire tuhoe ke tuhoe twakwambararia na twagutia na twagukumia we Ngai wa iguru we utacenjagia na utagarurukaga. Ni thengio ni tondu wa kiugo giki giaku ati nigetha tutikahotwo ni Saitani oni undu wa gutuhota naguo amu maundu maria athugundaga tutirigagwo nimo. Ni thengio tondu ndurekete turigwo ni maundu maria Saitani arathugunda. Ni thengio Jesu kigongona githeru ni tondu ni utuonetie kuria Saitani arekereirie thu itukinyire itigutuona na itigutukinyira. Ni thengio Ngai tondu we ni uguritie maundu maria mari hitho muno maria Saitani atuthugundeire ona tuhita mbere ni ukinyite no gatutara no gatwariria na iroto na cioneki ona kiugo giaku. Uguo we wi Ngai witu, we wi muriithi mwega, ni urithitie meciria maitu ukareithia ngoro ici citu na mirino itu ritwa riaku rirotugira muno. Saitani ndehota gutuhota ona akinya mbere itu ona tuhita mbere turugamite nduka-ini turugamite magomano-ini ma njira tumagarite tugithie. Saitani ona watuhita mbere ithuĩ ndũgũtuona thiini wa ritwa ria Jesu. Aria othe mathugundaga gutunina ni thondekere yao ya maundu na mionere yao ya maundu irothatira moko-ini mao irothatira mibango-ini yao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria othe matuikagiria migwi iri ururu ya gutunina na gutunuha migwi ni irothatira moko-ini mao tondu ithuĩ turi agitire ni thakame ya Mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitikire mutharaba iguru. Ni thengio Jesu ni gutukwira mutharaba-ini, ni thengio ni gutukura wega no tugi wa Ngai ukorwo uri hamwe na ithuĩ tugitikia we niwe Ngai witu. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku recha wa ngari moko-ini maku murithio mutungate no mumenyerere muturie Ngai kigongona kiama ndamuiga guoko-ini gwake gwaku. Ndaregana na ataki ciothe iria ingiathiririo na kuri we, ndaregana na mibango yothe ya daimono iria Saitani angikorwo akimubangira. Uru wothe uria angiathiririo kuri we ni Saitani ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Aria mari uthu nake na aria mari uru nake na aria mamururagia na aria mamutegaga njira cia mithemba yothe Jehova matikamunyitia ona aria mari guaga mbere yake nigetha mamutege ni urikoragwo guuritie ritwa riaku rirotugira. Ndamuhitha ni tondu wa utungata
uria muhete mwathani reke aturia gutungatite ndaria kirathimo kuria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite hwaini wa muthenya wa umuthi nitweyohorania na mibango yothe ya saitani nitweyohorania na ikuo ciothe cia daimono twetigithukania na mibango yothe ya daimono twetigithukania na uru wothe wa saitani twetigithukania na njemo ciothe cia mucukani twetikia Ngai witu ni aturuwireire na Ngai witu ni atuhotanire micemanio yothe racemanio ni tondu witu ni twamiharagania na thakame ya Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno uru wothe urathiririo kuri ithui ndugutukinyira ithui ni tondu wa thakame ya gaturume hinya wa gutorania ni wa Ngai witu hinya wa kuohorana ni wa Ngai witu ohora andu aya cioho-ini tuohore mwathani kuria twaneka maundu tutekumenya ni tondu wa kurigwo na tondu ni watuthomithio muthi na undu wa hinya wa kiugo giaku na undu wa roho waku mutheru Jehova ni tuohoka na ni twataũkwo na ni twamenya ati uria tubatie ni gwika na twamenya wi Ngai witu tondu ni watuthara ugwati-ini indo citu iria cianohwo ni uguciohora maundu maitu maria manohwo ni ukumohora nguo citu iria cianora ni ugutucokeria na kuria cianoherwo ni twaciohora thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru wigocithio tũũro-ini witu muthenya wa mweri 5 mweri wa 8 twi moko-ini maku Ngai tuhe ugi no menyo no taũku no korwo wiho muthenya-ini uyu magogona mothe mararutwo utuko wa muthenya wa umuthi ma spiritual husband na ma spiritual wife maria marahariririo gutumwo kuri andu aria Ngai athurite na akamura ni twamagithia hinya twamathatĩria moko-ini ma daimono twamacokia kusimu na twamathatĩria moko-ini ma andu aria matumagwo mokite mehananĩtie andu aria tuwi twitigithũkanĩtie na maroho maya thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tuhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na twoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku we wohoranaga tuohore we ũtheranagia tũtherie we wamũranaga twamũre nĩgetha tũhote gũgũtungata na tuhote guteithia ritwa riaku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Na
Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui, tungiuka wage gutwira, tungiuka wage gututara, tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui. Nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai andu aria muri akiugo kimwe ni ahingiku, no aria thure ni megutoria, aria te ni megutoria, aria muri ni megutoria. ririkana ni gatano ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tabeyo tonegi Igosa ingeri kugosa Gosa imwadani wa teru Mabitengo bina Kana we ni ukuheo ritwa ringi rieru na ni ukweroherio hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Kwaraniria na Ngai ona gutuanga minyororo yothe. na ithuo tuko wa umuthi gatagataine ka minyororo yothe, gatagataine ga cioho ciothe, gatagataine ga cioho ciothe nitwacituanga, nitwaciraga, nitwacikana, nitwacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka uyu wa 2022. Irumishia famere netwacicina ria mbere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria kere na mwaki wa Roho Mutheru, twacicina ria gatatu rabashaka ya ndoromo mayande thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tugutwikania, onawe ni ugutwikania. Family yaku irona we muritu tondu ni yoi kuoha na ni yoi kuroga, ni ugutwikania tondu hari ugereire hena thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria we iguru muno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Iguru rigetiga gutwika ria Muisiraeli wiki, rigituika ria kirikaniro kieru, onawe niwe gutuo matigari na niwe kuhagikwo haria hagereire, niwe kuhandwo haria hagereire thiini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Amen. Igongona riri ukariamukira imwe kwa imwe thiini wa Theophilus TV na nenda-ini citu cia ukinyaniria. Ndukanatire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndukae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria.
nikio tuiga we mutheru mwathani na nikio tuiga ni uri uhoti na nikio tuiga ni uri hinya wega waku rekio tuigane twambararia moko maitu na iguru tuiga we mutheru Ngai tuiga we mutheru mwene thayu tuiga we mutheru mwene uhoti ritwa riaku rirotugira muno na ni wega-ini no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho semeni amen. Kodo kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte matoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
twakimwitira Kesha muthenya wa Friday ile ti Friday no ni Friday na mugakinya tene na mugoka na riri na tukuo twa heho kwi hindi Paulo athiaga akahewo kabuti na ni agacokagia na andu aya na mundu akuhe kikoire kana ona akuhe kabuti ugacoka oiga na agatuma na ngeithi uguo ri mugoka muthenya wa Friday Kesha thiini wa kanitha-ini witu wa Githurai 44 kwambiriria thinacara ya rucini o nginya thinacara ino ingi ya hwaini o nginya thinacara ino ingi ya rucini. Ngai amurathime na mwike wega tukimwitira muthenya ucio munene wa Friday tukorwo twi hamwe na inyui tukinyitanira Kesha ya mahoya thiini wa kigongona-ini gitu gia Githurai 44 Theophilus Church. Mathiaga atia matua guka Githurai 44 kana mageraga njira riku? Wow, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Uririkane nĩ Kesha ĩyo tũragwĩtĩra mũthenya wa Friday ya mweri 23 Friday nĩ roka mweri 23 mweri ũyũ wa kenda tukambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa Bishop akwĩra, na nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai itiganĩte, na nĩ tũgakorwo oho na Bishop John Githire, na nĩ tũgakorwo na ona ni Reverend Rachel no gakorwo ugiuka Theophilus 44 kana Githurai 44 umanite na Kahawa West ugokera umanite na Kahawa West ukauga wigiro stage-ini ya Sokoni, washuka stage-ini ya Sokoni ni gukira ugakira bara ona ukigo stage ya Sokoni ni ukona kanitha turiganite na petrol station karia kanitha getagwo Akon Energy. Umanite na Rwisambu ugoka hetuke on your left wetuke Naivas supermarket ukinye hau Akon Energy ukaigo stage-ini yo wamera makuigire Sokoni magakuigira hau na kuiga unyukona kerea rĩtwa rĩa kanitha Theophilus 44 we karibu. Ririkane nĩ Kesha tugakorwo na Friday no tugakunyita ũgeni na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. Gakorwo ihinda rĩega rĩaku na Ngai na niĩ rĩakwa na Ngai nĩ ũgoka wetereire kumanana kũrĩ Ngai. Amen. Ngai akuhũthĩrie rũgendo ũgĩũka Kesha muthenya wa Friday mweri 23 thiini wa Theophilus Church itũra-inĩ rĩa Githurai 44. Ngai akuhe rũgendo rũhũthũ na akuhũthĩrie rũgendo thiini wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka nĩ tũgagweterera na nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka maũndũ manene. Ririkane Kesha ya magegania ya twetereire kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ Friday no ya mweri 23 kũrĩa Theophilus Church 44 ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo andũ aya othe nĩ magakorwo kuo ona timu itũ no igakorwo kuo na nĩ tũgakorwo twĩ online mwena-inĩ wa YouTube mwena-inĩ wa Facebook tũgakorwo twĩ live kundu guothe tugakorwo twĩ live ona kigongona-inĩ kĩ muoyo ona ithuĩ twĩ muoyo ona inyuĩ mwĩ muoyo. Ũguo kĩrathimo kĩa mũthenya ũcio nĩ gĩgakonfirm igũrũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paulo ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova.
na mawaganu muthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ mwega na nĩwe ũheanĩte. Tũnyitanĩire hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũhete wĩra ũyũ nĩ tũkũhota kũũruta na nĩ wĩra wa kũhunjia kiugo gĩaku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, tũmenyete we nĩwe gĩkeno gitũ, ona tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku. Gũtirĩ ona ũmwe tuorotete, gũtirĩ ona ũmwe tũgirĩtie, gũtirĩ ona ũmwe tuohete kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũteithie kuohora arĩa mohetwo, tũteithie kuohora arĩa ohe, nĩgetha magũtungate na magũteithie na makũgocithie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ mwagĩrĩru igũrũ ritũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ, na Jehova ũgĩtwamũrĩra kĩgongona na ithuĩ twamũre no tũtherie. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũratungata nao wabici, Milka na DJ, na ndakũhoya wĩtĩkĩre gũtũnyitithania nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Adigari mamonyi
Pilatu nake Lucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. No tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Nĩ rwĩmbo rwega, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũranie kĩũria kĩu. Nĩ ũcio tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio. Kĩbũkũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni, na nĩ mũthamaki ũrorio, ko ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka maũndũ ma waganu, ko ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tũgĩe na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Wako kũrĩ maũndũ tũtangĩka tũkagĩa na thoni nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũririkane. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũririkane na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngoiga mwĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre na tũrĩanĩre kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana Mrs. Kariuki, Milka Kariuki na DJ na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ngai amũrathime. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũrakinyia harĩa kamũra-inĩ ga 23, rĩu tũrorete kamũra-inĩ ga 24 na Jeremia nĩ page 904. Arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ ta gĩkĩ ndĩ nakĩo, ya gĩthũngũ ndiũĩ nĩ page cigana, ona ndirĩ ndathigĩrĩria gũthoma ya gĩthũngũ, thomaga ndĩ nyiki. Mwathani arogocwo. Na ya gĩkũyũ nĩyo thomaga niĩ, na nĩyo ĩtũmĩte tũmenye gĩkũyũ wega. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ciana citũ igakorwo nĩ irathĩgĩrĩria gũthoma Biblia ya gĩkũyũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ njũĩ tũrakinyĩria kamũra-inĩ ga 23,
na he kiugo ngwendaga tucokere ati ona nigetha matikae gutarwo ciongo ciao, nigetha matikana njigue, ona nigetha matikae, Bwana asifiwe sana, ona nigetha matikae gutarwo. Kamũra-inĩ ga 23 reke tucokere gothe. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Matigana kũigua ona kana matege matũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Nigetha matikana njigue, ona nigetha matikae gũtarwo. Ndũkanomie kĩongo nĩguo tũratiganĩrĩire na wĩtĩkagĩre gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ mwendi gũtarwo nĩguo tũroigire thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ wega gũkorwo tũtarĩ irimũ njũru. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ kĩrimũ gĩtarĩ kĩũgĩ, kĩrimũ kĩũru. No mũndũ ũtarenda gũtarwo arigithanĩtio na kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrimũ kĩega na kĩũru. Na rĩu ndũkanetĩkĩre kũingĩra lebo-inĩ ya kĩrimũ kĩũru, tondũ ũngĩkorwo ndwendaga gũtarwo wĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ korwo ndiendaga gũtarwo ndĩ kĩrimũ kĩũru, na Ngai witũ nĩ atũteithie tũtikae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkae kũmia kĩongo wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ hinya, na kanitha wa Ngai nĩ ũhotanagĩrwo mbara, na kanitha wa Ngai nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mweneguo, na kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu ndĩciragia ũhoro wa kanitha wa Ngai ndĩ nyiki, ngona mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Jesu Kristo, na nowe ũroka kũũrĩkia kuma kĩhumo rĩrĩa thĩ yombirwo. No Jesu ũyũ agayanĩtwo, akagayanio, akerwo ũũ. Jesu ũyũ ũrĩa twĩ nake akerwo nĩ my dress, my choice, bata nĩ ngoro. O Jesu ũyũ, Bwana asifiwe sana. Jesu ũyũ akerwo, Jesu ũyũ nginya nĩ acagaga kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agayanĩtie, akagayanio. Nginya na wĩroragĩra maũndũ mangĩ ũkanoga mũtwe, kana ũgathikĩrĩria maũndũ mangĩ ũkanoga matũ nĩ gũthikĩrĩria. No Jesu ũrĩa we nĩ ũkũmuona, no nĩ harabatarania tũgiginyane ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ mũndũ arokĩra akambĩrĩria ũhoro wa Jesu, ũyũ arokĩra agakorwo arahũra Jesu, nowe gũthikĩrĩrio, na akaruma naĩ, no Jesu araruma. Na rĩu no andũ nĩ marenda kũigua Jesu ararumwo atĩa. Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho, na nĩoĩ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, atĩ no macio mothe Jesu nĩ agwetagĩrwo hau. Ũtukũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo nyuma, rũgendo ruma rũritũ mũno, na tuma na kairĩtu gakwa gegwĩtwo Wairimu, na twagerera kũndũ kuma kũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikũnogaga nĩwe ndĩmũnyitĩte na guoko gwakwa kuo. Nderwo nĩ wona thabarĩ ĩno yothe, ũguo nĩguo itanogaga nĩ gũgũkua. Ũguo taranoga nĩ mwana ũyũ, ndũkanoge nĩ gũkua kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ gĩgũka na maũndũ maingĩ, nĩ megũka na maũndũ maingĩ, no nĩ ngũnengerete hinya na ũhoti wa kũhota gũkua ciana ici kũndũ kũngĩ ona ndingĩgweta ngũgeraga. Kona nĩ wagera handũ waimĩrĩra handũ warora rũgendo rwa ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jesu ũyũ agayanĩtwo, akagayanwo, no ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Zakayo akiuga nĩ ngwenda kuona Jesu ũrĩa we. Ũguo na wabici-inĩ ciao no mahunjagĩrio, na rĩngĩ makerwo marute sadaka. Amen. Makerwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũhotha, mũhothere Jesu, mũhothere Ngai. Na nĩ wabici,
na no wega ukiuma hau njari ugakora angĩ mena sarakasi ciao atĩ no Jesu, agĩkaikũrũka kĩandari agakorana na aria Skefa matandũkĩtwo nĩ ndaimono. Zakayo akamũria, nĩ example ndĩraheana, akamũria nĩkĩ we ĩĩ tuma kũhunjĩrio tũtima na ũru twatarũrangĩrwo nguo. Zakayo agatukanĩrwo akarigwo haiya, niĩ nĩngwenda kũmenya Jesu ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrathaitha Ngai areke niĩ nawe tũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we. Tũtikomie mũtwe, tũtikomie ciongo, tondũ kũmia kĩongo nĩkuo kũngĩtũma wage gũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we, na nĩkuo kũngĩtũma wage kuona Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩwona kũu kwanyu wĩra-inĩ nĩ ũng'athagĩria supervisor waku, na ũgakorwo wetereire ũrĩa wĩ igũrũ rĩa supervisor, ndikĩũĩ ũrĩa magĩthiaga na scale. Nĩ ndoimire wĩra-inĩ tene, rĩu ndiririkanaga tũmaũndũ tuothe. Bwana asifiwe sana. Wetereire mũnene ũrĩa we nĩgetha ũthitange supervisor, na nĩwe ũhetwo akũrore, ũkoiga niĩ ũyũ ngũthiĩ kwĩ mũnene direct, ũyũ ndekũngia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ngũthiĩ kwĩ mũnene direct, na ndathiĩ kwĩ mũnene nĩekũnjigua. Na wathiĩ ũkoraga mũnene na ndarĩ na rũgano, no tondũ nĩakĩheirwo riboti nĩ andũ arĩa nengerete wĩra mamũrorere rĩ, mũgakĩaria ũrĩa mũgũkĩaria na mbara ĩgagĩthira ĩrĩa ĩkiuma ho. He hĩndĩ ikinyaga ũkenda gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ, ona ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ, na tũkinyũkithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũheo ũũgĩ ũrĩa wa ma. No ũtugi wa Ngai, reke ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtugi wa Ngai nĩ ũtharanagwo. Ingĩkorwo no ũtugi mũingĩ wa Ngai nĩ ũtharanagwo. Mwathani arogocwo. Mũtumia na mũthuri mangĩkorwo mena ciana nyingĩ, makorwo othe nĩ marathiĩ thukuru, nyonaga magayanagio wega indo, o mwana agathiĩ aiganĩire, ũcio agathiĩ aiganĩire, ũcio agathiĩ aiganĩire, na mũgahe na mami witũ nĩ mageragia. Mwathani arogocwo. O mũndũ agaĩrwo kenyũ gake ga thabuni, ũcio agaĩrwo tũciko twĩrĩ twa koko, ũcio agaĩrwo tũciko twĩrĩ twa cukari, tondũ othe nĩ marabatara kuma harĩ mũciari. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ arotũma twage kũmia ciongo, nĩgetha twatarwo tũtarĩke. By the way, ona tiga ibuku rĩrĩ tũthiĩ tũthomete kahora kahora rĩ, ũngĩũka ũhumbũrĩtie haha ti ũthomere andũ rĩ, kũngĩtuĩka nĩ andũ ũratema. Tiga we wĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Nĩ njaragia kiugo haha gĩkanegenerwo mũno, kũngĩngerwo ngamenya wĩthire wathoma ibuku rĩa Jeremia nĩgetha ũtũteme. Bwana asifiwe sana. Nganegenerwo ngakira, ngamenya atĩrĩrĩ, aya andũ nĩ moĩ, nĩ mataũkĩtwo, tũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora. Na nĩ tũkinyaga kũndũ kwĩruo, tũgakinya kũndũ kwega, tũgakinya kũndũ tũkugĩrĩria, tũgakinya kũndũ tũkũhinyĩrĩria, tondũ nĩ rũgendo. Rũgendo to nginya ũthiĩ nyũĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũgendo to nginya ũthiĩ nyũĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na to nginya ũgĩe na rũgendo rũhũthũ. Na nĩ wega kwaga kũmia mũtwe, tũgĩtarwo nĩ Ngai, tũgĩtarwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, tũgĩtarwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ wega kwaga kũmia mũtwe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ wega kwaga kũmia mũtwe, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega kwaga kũmia mũtwe, nĩgetha tũtarwo nĩ Mwathani. Ndakwĩra mũndũ angĩũka akorere rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, na nĩ mũrahĩtanĩtie ira, akore ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 23, Jeremia 17:23, akore ũkiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue na nĩgetha matikae gũtarwo. Ũngĩtũngana na irumi, we ũthomaga obaci cia gũtũtema, ũthomaga obaci cia gũtũhũra, ũthomaga obaci cia kwaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ,
na nĩ ĩno Biblia ndĩaragia ũhoro wa nyamũ, yaragia ũhoro wa andũ. Ti nyamũ irerwo atĩ itikomie mĩtwe, nĩwe naniĩ. Ũguo no nginya ũrĩtemwo Benedict Adegwa. Waigua nĩ ũromia mũtwe rĩ, ũkamenya haina na hau nĩma nĩ ndĩromirie supervisor wakwa mũtwe ira. Bwana asifiwe sana. Lois Muthoni ukamenya hĩ niĩ ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ ndĩ nĩ ndĩromirie mũtwe. We nĩ ũkũ understand tondũ wa rũgendo rũrĩa tũrehanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũkagia ũnjĩrire ndĩ mũkĩongo nĩ wĩra mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ona he basi ngĩthomaga ngoiga ndamenya thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ngoiga haiya kana ndũge haha Mwathani arogocwo. No na wageria kũrĩra ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ona wageria gũthengera ũgakora ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rĩu we wĩ mũira nĩ rũgendo, na rũgendo rũrũ rũkoretwo na mathĩna, rũkoretwo na moritũ, rũkoretwo na maruo, rũkoretwo na mĩambato, rũkoretwo na mĩikũrũko. Tũkaga tũgaikara haha metha-inĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩ irio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ nogio nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ ũmĩria ngoro ũhoro ũyũ kĩongo. Bwana asifiwe sana. Na momie kĩongo biũ na makorwo na fakti ciao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndũkanae kũnoga. Jesu nginya mũtharaba-inĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia. Na ndĩrutaga mũno ũhoro wa rũgendo rũu rwa Golgotha. Tiga ngagĩthiĩ ũrĩa ngwĩraga an extra mile. Ngona kĩrĩndĩ gĩgĩthiĩ Golgotha kiumĩte Jesu gĩkĩrĩraga rĩ, kĩngĩ kĩahoyaga aringe ciama, andũ acio makuothe mathire. Na nĩyo Jesu abatarĩte kuohora, na akinya mũtharaba-inĩ rĩ, angĩ marahoya ũru, angĩ marahoya Jesu angĩkuĩte macoke mawĩra-inĩ mao, angĩ marahoya ũhoro ũcio ũngĩthirĩte rũgendo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. No akinya mũtharaba-inĩ kwambwo, arĩkia kwambwo, othe mũndũ wahoyaga ũru, mũndũ warĩraga, mũndũ Bwana asifiwe sana wathiaga kuona kene, mũndũ woragia kaĩ ũyũ angĩkorwo nĩ aringaga ciama kaĩ mũkĩgu aregire kũringa ciama mbũtũ yume matu-inĩ na marĩ na right iharagania andũ aya nĩkĩ. Niĩ no nyende thigari ici ciothe ikue. Nĩ kũrĩ mahoyaga ũguo, nĩ kwĩciria ndĩciragia thigari ici nĩ iragia mũnabii, no nyende ikue, no nyende ithire, no nyende iharagane. Thigari ici nĩ iramũhũra mũno, na rĩu thigari kwĩ hĩndĩ itaragĩrio, tiga rĩu ihũragwo na mahiga igagĩtiga gũikia tia ngasi ndũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo hau ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio no harĩ andũ ogĩ mũno, magakirĩrĩria ruo rũu na thĩiniĩ, makoiga tondũ maũndũ maya nĩ tũthomete watho-inĩ nĩ makahinga, reke makĩhinge. No marĩ na ruo tondũ nĩ ithuĩ tũramona na maitho makĩhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ rũgendo-inĩ rũu ta mũndũ gwĩtwo Simeon Mũkurene ndamenyanagia, ndarĩ na riboti, nĩ kumĩra oimagĩra mũgũnda-inĩ wake akuaga terere kana kũrĩmĩra terere, arĩ o wĩra-inĩ wake wa mũgũnda, akĩigua andũ gĩkundi kĩnene makĩronja. Bwana asifiwe sana. Moimagarĩte magĩthiĩ Golgotha. Ũguo njĩra ĩno ya Golgotha yarĩ na maũndũ maingĩ mũno, yarĩ nginya na Simeon Mũkurene, mũndũ ũtetaũkĩtwo na mũndũ ũtemenyete. Emenyire hĩndĩ ĩyo tondũ thigari nĩ cietigĩrĩtwo cia mũkũma, cia mũria wĩtagwo atĩ njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Niona ndikoragwo na ũru na mũndũ. Andũ ta aya matigakũgie, nyonaga tarĩ gwendaga kuga. Ona atanaria kĩngĩ akĩrwo kuga mũtharaba, we ndũrĩ mũnogu. Ithuĩ tumĩte kũndũ kũraihu mũno, ithuĩ tũthiĩte thabarĩ ndaihu mũno, agĩkuithio mũtharaba wa Jesu, na rĩu ihonokero rĩake rĩgĩkinya tondũ gũtirĩ mũndũ wanyitĩire Jesu itemi watiganirio. Ũguo rũgendo rwa Golgotha nĩ taguo tũkoragwo tũnyitĩte. Mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ mararĩra, mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ maroigĩrĩria, mwena ũrĩa nĩ kũrĩ andũ mareka mũndũ ũrĩa mwĩkaga, ũrĩa mugagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mũgomo atona mũndũ athi kũrũgama kwaria tũmaũndũ tũu. Njĩra ya Golgotha ndĩarĩ hũthũ, no yageragwo nĩkĩ? Yageragwo nĩ tondũ wakwa niĩ, yageragwo nĩ tondũ waku we. Ũguo wetĩkĩra gũtarwo,
na wetikira gutarika Ngai ni egukorwo ari iguru riaku. Kiugo giki gikiario ni kiugo gia gutema andu na ni kiugo kirito, no ni kiugo gitangirwo. Aya ni andu momite ciongo muno. Bwana asifiwe sana. Ici ciana ciumite ciongo muno. Githi tutiathomire kiingi nginya tukiigua ati he handu kiugo kiugite ati matire rukobe. Na rukobe nyonaga ta rukobe, ni ndaigua rukobe ri ndirikanaga na haha. Kana rukobe niruo medulla oblongata na haha Amerika. Na haha rukobe ile ulikuwa unachapwa na wazazi hapa. We nduri rukobe we. Bwana asifiwe sana. Mundu agikora tugithoma tukiuga nduri rukobe ri mangiuga aya. Ya ndo aya itia rumani. Kwajero korona bara na mutungatiri. Akore ogithoma matire rukobe. Thiini wa ritwa ria Jesu. Yani uyu mutungatiri aratwira tutire no ndaramenya uria rugendo rutarie. Ndaramenya uria rugendo ruhana. Nigetha mukinye hau ri mumete ha. Bwana asifiwe sana. Nigetha tukinya ha kwirwo ni tumitie ciongo ri. Bwana asifiwe sana. Tumite ha ni rugendo ruhana atia. Ruru ni rugendo rwa Golgotha. Na ni tugutigirira ni twakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka nginyie ngoro eno haria yagireire. Ngai aroreka nginye haria hagireire thiini wa ritwa ria Jesu. Ndikumia mutwe mwathani wa nduta. Ndikumia mutwe kiongo mwathani wa thomithia ni nguthomithika. Bwana asifiwe sana. Ati no riri matigana kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Gucia ni wanyita uria ndiroiga nigetha matikana njigue na nigetha matikae gutarwo. Ni kuri andu no ngegeria gutara ndagika-ini no matingitarika. Ni kuri andu no hindi imwe twathire na Mayanko kuri our bishop Patrick Mungai Marai. Magikorwo ni mowaine na Mayanko. Recigo Mayanko aririe akimwira ni urutete wira wa Ngai na ni uciarite matunda no tera githiri atiriri toni ndimwitaga uguo kana bishop lefono kinyite ri. Bwana asifiwe sana. Ndukinyite na muthenya umwe mwire nie ni uhunjirie thukuru mugoka ciu mugatinda kuu mukihoithia mukuhoera andu mahonoke na nikuo ndahonokeire. Bwana asifiwe sana. Ugieka kanitha toyu wakite kanitha munene na Ngai amurathime ri ndwakite na muthenya umwe he rugendo uthiite uguo ri maya nikwenda kunjira atiriri ndukanogere rugendo gatagati na ndikumenyaga ni kwa muthuri uyu urandehe tondekire uguo i ngiaga arata ngikone ndenda guthi kumucerera ngiona mundu uria mugima no to ni hendaga muira mundu uria mugima no ingita tuthie tugacerera muthuri nigetha andu matikoragia atiriri bishop ri kaya tari mutungatiri murata. Bwana asifiwe sana. Ngimenya gwita mundu wa family ziria ndamutwarire kuria ndamutwarire ni kumakamakire akijuria uyu niwe uitiriirie maguta niwe na ngimuhe rugano ngimwira thiini wa ndungata ino ya Ngai haria altarini niho ndaturaga mahoya tunyumba twakitwo ni bishop to cells na ndathiaga ngarara hau cells-ini icio no kaingi na kaingi ndathiaga kurara mahoya tondu nyumba ni hinge itura ria Dodora na ndikwenda muthuri ucio ke kunegenera kana mutumia ucio. Nidirikanaga hindi ndaikarire ho wiki ngethambaga na tumai twari karui hau uguo ngiciria gukumira riu thie
ngĩigua ndĩ mũhũtu mũno mũno mũno, na nĩho iguaga no ũrĩe kĩndũ o gĩothe. Na tareke ngwĩre kũndũ kũu guothe twathiaga na Pastor Mwai, eka mwana kanini, hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ arorete igũrũ, ũguo menye ndatorio ona Mwai nĩ atorio. Bwana asifiwe sana. Kĩigua hũtie mũno, ngĩthiĩ kũingĩra kanitha. Hĩndĩ ĩyo kanitha Calvary Temple yarĩ ya mabati, na yarĩ kanitha nguhĩ mũno, na nĩguo akoragwo na ũrugarĩ mũno. Ngĩrũgama mũrango-inĩ warĩ haha ũguo gatagatĩ, ngĩrorera kanitha ũcio ũguo, ngĩrorera kanitha, ngiuga atĩrĩrĩ, gũkũ no njage kĩndũ ingĩrĩa kana ingĩnyua, no kwĩna muoyo. Ciugo iria cioimire kanua-inĩ gakwa, kwĩna muoyo wa gũtũũra, kwĩna ũtonga wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩhĩte thogora, o mũndũ arĩ thogora wake. No nĩ ũgĩthikagĩrĩria thogora wa George Kĩarie, ũkamenya tondũ ũyũ nĩyo rĩbo yake, nĩma nĩ thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa gũthiĩ gwetha thimũ ĩno, na nĩ kũrĩ thogora wa kũhoya nĩgetha thimũ ĩno yoneke. Ũkoima nduka ĩno ũkaingĩra ĩno ũkoria, hĩ, tarĩ mbeca cigana? Nĩ ciringi 20,000. Hĩndĩ ndĩrenda handũ ĩkuma 18. Ũgathiũrũrũka Nairobi yothe ũkĩetha thimũ ĩrĩkũ, ũkoigaga nĩ ũrĩhĩte thogora. Menyerera mũno. Nĩ kũrĩ thogora wa mahoya, nĩ kũrĩ thogora wa ng'aragu, nĩ kũrĩ thogora wa maithori. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa kũgeria kũrĩra maithori makaga kuma tondũ nginya mwĩrĩ ndũrĩ maĩ, nĩ ũng'arire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa ruo, na ndikuga atĩ ũrĩa mũgĩkũigaga atĩ ona ngĩtemwo ndangiura. Ruo rwĩho rũtarataũkĩka, rũtarĩ rwa gũthugua fix, rũtarĩ rwa gũthugua rob, rũtarĩ rwa gũthambio na ndeto. Na hĩndĩ ĩyo gũcoka ume hau Calvary Temple harĩa saidi ya Uhuru, ũikũrũke ĩtagwo Uhuru Estate, ũikũrũke ũguo magũrũ nginya Dandora. Bwana asifiwe sana. Hihi to gũkorwo maũndũ macio monekaga nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda nyendete Pastor Mwai, no nĩ harĩ karũgendo karuo tũthiĩte nake. Bwana asifiwe sana. Na towe wiki nĩ andũ aingĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Andũ matiendaga kũrutwo na matiendaga gũthomithio, tondũ moĩ nĩ marĩhĩte thogora. Toko nĩ thogora wa gũthiĩ gwetha thimũ ĩno, toko nĩ thogora wa gũthiĩ gwetha kamera ĩno, mũtingĩhanana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhĩte thogora wa kwenja gĩtira, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhĩte thogora wa kũmunya thara na igĩkĩa. Ndirikanaga he mũthuri ũmwe wanjĩrire nĩ arĩhĩte thogora wa gwaka kanitha wa AIPC Gathanjĩ. Atĩ arutaga athiĩ kwenja mahiga kũndũ ngurumo, tondũ matirĩ na mbeca cia kũhe mũndũ. Ambatie mahiga macio na kĩondo, tondũ na huru bado ndĩkĩambata. Bwana asifiwe sana. Athiĩte hau nĩgetha gũkoragwo, anjĩraga amaitire hakuhĩ mĩeri 9. Nĩwe ũrenja na nĩarenda kanitha wa Ngai ũkoragwo,
na gutire mundu ungithie kumuteithia kwambatia no hindi ya gukoroga moketie ingi ona acio mokire gukoroga ucio matoi hari mahiga moimite no moigaga ni turihite thogora mwathani roho uguo thogora ni murihe ni mundu wothe no reke ithuĩ tumenye Jesu ũrĩa we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tumenye mwathani ũrĩa we tondu ndamenya Jesu ũrĩa we ndiehĩngĩka nĩ mathogora marĩa Stephen Muguti arĩhĩte tondũ Stephen Muguti nĩ arĩhĩte thogora mĩaka ĩyo ĩtatũ Bwana asifiwe sana Waithĩra wa Njora nĩ arĩhĩte thogora Rosemary Kamau nĩ arĩhĩte thogora no tareke ngwĩre nigetha ũrĩhe thogora ũyũ wa gũkorwo ũkĩona Theophilus rĩ ngoro ici ciarĩ ndarũrange ngoro ici ciarĩ ndihangie ngoro ici nĩ ciorĩtwo nĩ hinya ira nĩ ndĩracukire Stephen Muguti handũ na nĩ sorry nĩ gũgĩgũcuka brother no nĩ kwaria ndĩraragia no njaragia kũringana na ũira wa tũnua twanyu ndiaragia ũhoro wa Stephen Muguti njĩrire ethete mũhunjia kaga ethete ũtungata kaga akoiga rĩu niĩ nĩ niĩ ngwĩthomithia haya ndĩraririkana ũndũ ũcio ndĩraririkana nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra digiri nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra gĩthomo gĩa secondary akiuga gũthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio ngĩrĩkia Jesu oke no ndikwenda gũthikĩrĩria mũndũ onao mũndũ ũcio nĩ anoga Bwana asifiwe sana mũndũ ũcio nĩ anoga Ngai arandeithagia nĩ gĩthomo ta kĩrĩa mwana erĩhagĩra mwana agathiĩ akaremia ibuti agathiĩ akarĩha form 1 mwana ũcio nĩ amenyagĩrĩra ciringi yake ĩrĩ ona Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ amenyagĩrĩra ibuku ona akarĩ kaba wega na rĩkoragwo rĩ itheru mũno tondũ nĩ amenya ciringi ĩno ya ibuku rĩrĩ ndĩrathire gũkinyĩrwo makinya na hau Bwana asifiwe sana nĩ arĩmenyagĩrĩra gũkĩra mwana wa kũigĩrwo mabuku mothe hau he kĩndũ ũraka kababa aca kau kababa ona nĩko gathakaga turamwĩna tuo tuothe uniform nĩ theru ona ena inya cia gũcenjania ũyũ wa kũremia mabuti ũmenye na uniform arĩ hũra ũtukũ tondũ riuma nayo ambe athiĩ nayo ibuti Bwana asifiwe sana andũ arĩa twanaria nao haha nĩ andũ manaria ciugo nditũ ciugo cia ruo kamenya kĩrĩndĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩhana rũgano rwa Theophilus nĩ arĩhĩte thogora ũguo no taguo na ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ niĩ ndĩhĩte thogora wa wĩra ũyũ no nĩ kũrĩ indo ciĩ value gũkĩra iria ingĩ kamera ici ndĩrona nĩ ithatũ harĩ ĩno Mrs. Kariuki arahũthĩra na nĩ harĩ ici igĩrĩ ndĩrakĩhũthĩra na screen ĩno ndĩrakĩhũthĩra ĩno thomaga message cianyu ti cia thogora ũmwe riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ TV ĩno riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ kamera ĩno ũrĩa ĩcetetwo nĩ DJ na ĩno ya Milika ĩrakinyia riboti ya science na Milika nĩ akuga nĩ arĩhĩte thogora Bwana asifiwe sana tondu mundu ni anogagĩra gatagati mundu akaigua ihi uria ngoro yakwa ndiraigua ikienda kumirana na mundu uyu ngoro yakwa ndiraigua utarikitie gatagati ukaigua mundu Ngai akareka Ngai ni arekaga wambe ugerere nigetha hari uguthii uhuruke no kindirie na wire Ngai ni thengio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ati matiga na kuigua Bwana asifiwe sana ona kana matege gũtũ no nĩ kũmia momirie ciongo ciao nigetha matikananjigue ona nigetha matikae gũtarwo ukiona mundu wa gũgũtara no we nĩ mũtworomia ukiona mundu wa gũtwarithia kahora kahora no we nĩ kĩongoromia ndũkomie mũtwe mũno na mwari wa ithe witũ na nĩ ndikomie mũtwe ngĩthomithio nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nigetha rĩrĩ nginyie kĩrĩndĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha
tariu atungatiri ria ngoragwo nao gutiri utarihite thogora no ni nimenyaga uyu kai thogora no uyu thogora no uyu thogora. Bwana asifiwe sana. Ona ringi ndinyitaga ruthia ungiakeria kigoria ariheire Theophilus thogora nimo ugakunya tuhiga turia tutigitio ni Wangari wa Kuria ukaiganira hawa mama. Bwana asifiwe sana. Ni thogora ni thogora ni thogora enyo na Alias Kefani mariheire thogora. Bwana asifiwe sana. Na magitarura nguo ni daimono na no marihite thogora. Ngai witu ni atuiguirire tha tutikae kumia ciongo tutikae kumia mitwe nigetha tutaro ni kiugo kia Ngai. Na ndakwira hangiuka mundu wina bara na ithui akore turathoma haha oye ni kwenda guthie kuigua uria maroiga ni mekunjitikia ya manyonete hwaini makore ndiroiga atiri no riri na we ni uramenya haria tumite matiga na kuigua ona kana matege gutu no ni kumia momirie ciongo ciao. Igua ndari undu ungi angihunjia no wa kurumana ndari undu ungi angihunjia no wa bara na we ni ui ti bara kuri we ni we wina uira ti bara kuri ni haria tukinyite. Mwathani arogocwo gukahana ta kwina bara no gutirimba. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha geragia kurora thiini wa nyugo mukoragwo muhana kaingi tondu mukoragwo muri andu igana magakuhia andu 200 aria me register ine yakwa na ningweruhia register ya karatathi kamwe ndinamenya nuronuhire karatathi aratarura maritwa mandu ni kugia na register ingi itaritigaga yanyu. Bwana asifiwe sana. Ni ndina rugano rwa nduthi uyu wagiuka nigetha one kigongona gikiri Ngai amurehire na njira iriku. Ngai amurehire na njira ino akimukinyia na njira ino ndiriganagirwo ni ciugo iria ndakuhuthiriire mundu twanaria nake na thimu na ni thengiu Ngai ni tondu wa kuhe memory njega wira-ini uyu ndiriganagirwo. Ngai witu ni mwihokeku muno tukiaria uguo ni njui ngoro yaku uri itarie ni njui ngoro yaku ikigimara ni njui ngoro yaku ikihatiririka. Mwathani arotuiguirira tha tukiaria nginya riu haha tukinyite umuthi rucini ruru ni njui atiriri ihinda riu tutwarithanitie ri he kaundu nyitite na ni hari undu nyitite hari we. Bwana asifiwe sana. Na tawiyuri atiriri tondu ni mani thomithitio ni bishop tukarehane kanitha uyu witu ndaingirire ri ni wongererekaga ni kanitha toria watumwo ni uciaranaga. Bwana asifiwe sana. By the way ndiye kana ni uwi we ni utumite kanitha wa Ngai ugie na riri ni utumite kanitha wa Ngai wongerereke. Ingikuruma niki ingikunuha niki tukiambiriria nawe ri. Bwana asifiwe sana. Twambiririe turi andu 70 andu 10 no riu kanitha ni uthietio kiongererekaga na kanitha kuongerereka ri wongererekaga nginya utonga. George kwi hindi ngia gwitirie 20 wage ona ugerie kumunya njuiri uguo riu 20 ni ndunguruta ku. Bwana asifiwe sana. John Kahigi kwi hindi ngia kuhuri thimu ngwire atiriri njethera 5,000 mwina Benedict Adego uge haya ni kuoneka but I have to strain na no nginya struggle umuthi ndungi struggle uguo ni wongererekete nginya financially. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukurite. Ngai witu ni mwihokeku. Uyu ni Patrick wa Cira wa Nyama ngamuhurira thimu ngama ndenda 50,000 ona ndekuria ni ciaki tondu kanitha wa Ngai ni ukuragia kanitha wa Ngai nduninaga. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni aritha inyuiri kuhindi indo cianyu mwarutaga muthenya umwe tu riu ri ai ona nduri wina savings nduri hindi utangiruta. Ngai witu ndie kana turanyitanira tondu ni wetikirire guikara thi ugitarwo ni kiugo kia Ngai ukiuhigio ni kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai ni kiongererekaga thiini waku no menyo kana tiguo mirika gitao. Bwana asifiwe sana.
ingĩkũhũra thimũ Milka ndagĩka-inĩ no ngwĩre Milka ndĩrenda 500,000. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩcokia nĩguo bishop. Okay, ona matiũragia nĩ ciake. Nĩkĩ? Tondũ andũ nĩ metĩkĩrĩte gũtarĩka, nĩ metĩkĩrĩte gũkũra. Tene rĩ, ũngĩakĩonire 500,000 tarĩ itherũ. Ũrigo nake ũyũ mũhunjia nĩoka mũno. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũhunjia nĩo atĩ tumenye naira na njĩtie 500,000. Ona mũgacira na kũu ũguo rĩera-inĩ nĩ ũkĩiguire. Rĩu ningĩ nĩ tũkuithirio mũrigo ũngĩ wa Kawangware, tibi ũgũkua nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtarĩka, na wetĩkĩra gũtarĩka nĩ Ngai nĩ ũgũtwara ũrebo igũrũ mũno ũthamaki-inĩ ũyũ, na ndũkeũngũrũrie, ndũkeyambararie, nyiha. No ũmenye andũ nĩ aingĩ haha arĩa marĩhĩire thogora woro-inĩ ĩno. Ona ni no ndĩhĩire thogora, nawe no ũrĩhĩire thogora, no kaĩ mathogora matiganaine. No nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtarwo nĩ mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukaigua na tukanyiha, na tukaga kũmia ciongo, tukaga kũmia mĩtwe, tondũ kũmia mũtwe nĩkuo kũritũhaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai. Tarĩu ũyũ Royce Muthoni kwĩ hĩndĩ atangĩonire bundles cia kũingĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ndangĩonire cia kũingĩra o mũthenya we. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ahanaga rĩ, tũkĩonana tigua hana mũthĩ nĩ mũthaka. Rĩa mbere tũkĩonana ahana mũtumia wĩna mĩaka 90. No rĩu agĩcokerio riri wa Ngai, nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai, agĩcoka ningĩ kairĩtu ka mĩaka 20 ndigagwo hĩ. Kai Muthoni ũrĩa ndoya nĩ example ndĩraheana na ndĩmũhũthagĩra tondũ mũrĩ andũ akwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩrakara. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Royce Muthoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ndĩrakwĩra ndĩna rũgano rwaku, ndĩna rũgano rwaku, ndĩna history yaku. Na ndagĩtarĩ wĩna history yaku rĩ, mũrimũ nĩ awonaga raithi. Bwana asifiwe sana. Ndĩna rũgano rwaku, ndĩna memory yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu icio no ngĩerirwo nĩ ũgakorwo wĩ hau ũrĩ kũu ũrĩrĩ. Ona nĩ tangĩagĩtĩkirie, ona nĩ ndingĩetĩkirie. Ningĩ Royce athiĩ, andũ nĩ mendete gũthiĩ, Mwathani arogocwo. No thutha wa gwĩtĩkĩra kũrutĩka, nĩ ndikana hĩndĩ ũkĩte Kawangware kahĩ gake gakĩũra, na ndikana nĩ ganenehire. Ndaimono ikĩgeria gũteng'erania nawe gũtuĩke kanitha ũrĩa ũrĩaga ciana, kanitha ũrĩa ũteaga ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke, nĩ rũgendo rũraihu, ũguo nĩ ũrĩhĩte thogora. Tete ndiandĩkaga memory-inĩ, gũkĩoneka kaũndũ kana, agĩcoka hagĩũka mũtumia ũngĩ, nake werĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ tũgũranagĩra mĩtu kanitha. Bwana, na nĩ kũnjĩra kana kau rĩu kena mĩaka igana Royce. Guguo ndakaririkana kĩgongona-inĩ Ngai arathime mwanake ũcio, na Ngai akũrathimĩre ciana ciaku, maciara ma nda yaku, Saitani ndakamone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka ũngĩ, ngĩkĩrwo atĩrĩ twakĩrĩkia service Kawangware, hena mũtumia ũrenda gũkuona. Ngĩrwo ũrĩa wanjĩrire ũcio rĩ nĩ roho mũũru. Akĩgera nĩ ũngĩamuona kwanja nĩ mũndũ smart. Ngĩmwĩra ndikũmuona, ndaimono ciũkaga ciĩ theru. Ndĩ thĩinĩ wa wabici nĩ nja. Iyo nĩ ndaimono.
Mũnjĩria kĩnjũria ndũkũmuona no nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ aira aingĩ njĩra andũ mũthi mũikare hau na inyuĩ mũikare hau na inyuĩ mũikare hau nguonera mũtumia ũyũ kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha ndakwĩra ndikuona mũndũ ũgatigana nake rĩu twĩ haha ũguo tũikarĩte ũguo akĩnjĩra ciana ici nĩ hũtu ngwendaga ũcigũrĩre mũtu wa ngano ũcigũrĩre maguta alafu ũmũthĩ ũyũ no nginya marĩe nyama kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda ngĩkira no rĩu Ngai nĩ arongerera thauti Luke Njũgũna rĩu ena 13 years nĩ agĩkũrire na hĩndĩ ĩyo karĩ kĩrathi kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo karoka kũra kanitha nake Njũgũna waiguaga atuonia ũhoro Ngai amũrathime na hĩtũke kĩgeranio na Ngai ahingũre njĩra ciana icio ciumagare ũguo gũimagarire ihinda rĩa kũnyararwo nĩ ithiru na rĩa kũnyũrũrio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana nĩngwenaga nĩ kĩndũ Njũgũna no ndikũririkanaga rĩa Gĩthũngũ akĩnjĩra ũgũre nyama ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩnyitanĩria ngiuga nĩguo ona mũtu nĩ tũgũraga ona cukari nĩ tũgũragĩra andũ makarĩa makahũna makanyua makanyotoka na Ngai nĩ ũtũteithagia nau wa kwamũkĩra irio cia kĩgongona ti andũ othe tũheaga ũguo nduge Alistair 34 na kweli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ti andũ othe tũneaga irio cia kĩgongona na nĩwe na Daudi ndarĩ wa kũrĩa mĩgate ya Ngai tondũ nginya rũrĩmĩ rwa maheni nĩ ahũthĩrire Bwana asifiwe sana akĩnjĩra ciana ici ciarĩa ciahũna rũciũ nĩ iracoka thukuru ndiũ no amũtarĩte no nĩ ndĩrataũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake Bwana asifiwe sana school fees no nginya irĩhĩrwo transport na nĩ ciana icio ngĩmũria atĩrĩ mũtumia ta ndora kĩndoro ciana ici katwaciarĩte nawe ciana ici he handũ ũrona rĩtwa rĩa gatatũ igĩtwo Gĩthiri kana Wangarĩ no nginya irĩe na no nginya ithome ũyũ nĩ kanitha erĩtwo nĩ mũndũ kanitha ũcio nĩ ũkĩoyaga mathĩna ngĩmwĩra ici ndigũthomithia na ndigũkũhe mũtu na yũrĩa harĩa na ndingĩkũhe ona teni we ngĩkĩrio ciugo njũru ndũrũ ngĩrumwo ndĩ kanitha-inĩ ka Wangwarĩ ona ndũrĩ hakiri wĩtuaga nĩ ũrateithania ngĩmenya nĩ ndaimono ũteithagia rĩkũ angĩkorwo ciana ta ici ndĩrona ngĩra Ngai ndũkanie ndaimono ĩno akiuma nja agũire akiunĩka kũgũrũ karagaca hau stairs-inĩ kwa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai ngĩrwo ndĩmuoye ndĩmũtware thibitarĩ tondũ agwĩra kanitha-inĩ ngiuga ca tũtirĩ ngwatanĩro ona wamũraga ndiĩruta nginya mbeca cia ambulance Bwana asifiwe sana akĩhũrĩra andũ ao thimũ njũkire kanitha ndaikanio nĩ pastor ndagwa ndoinĩka kũgũrũ ajikanirie mbere ya andũ makĩmwĩra we no ũyũ saitani thiĩ borithi uge nĩ gũikanio ndaikanio nĩ pastor arĩa deliverance ajikanirie ndagwa stairs-inĩ na ngara kĩrĩa gwĩkagĩrwo deliverance kĩrĩa stairs-inĩ Bwana asifiwe sana hatirĩ handũ thĩna ũtangĩgũkora ndũgecirie atĩ ona thĩna ndũngĩngora haha kĩgongona-inĩ ndũgecirie atĩ ona ruo rũtingĩgũkora harĩa nĩ Ngai ũtũgitagĩra andũ ao magĩgĩũka tũkanitha tũtũ tunaga andũ magũrũ
tiga maguru ginya kuraga ni kuraga na walio nawe ni ugukua. Bwana asifiwe sana. Ni todo ni thogora uria wona njira cia mithemba yo. Riu tari pastor etwari nake ari hau akioya mutumia ucio githe ndoigaga ni ariheire thogora. Bwana asifiwe sana. Ni ndihite thogora guku twanoya ginya atumia tiga ndari na irari. Bwana asifiwe sana. Ureciria uhoro ucio ngiikarire atia? Ni Ngai uturutaga tukaruteka. Ningi muthenya uyu ungi twarumanĩrio maũndũ ũguo nĩguo mwana wa Roici aroka kũra kanitha-inĩ atĩ nĩaga na kũndũ kũu kwarĩ kũũru tondũ tũtiamenyerete tũtiarĩ na Ngai agoka akahotana. Bwana asifiwe sana. Ĩno mbara ĩrĩa yaku Ngai arũaga ona ũtoĩ, na ndũkanetigĩre, ndũkanagĩe guoya, na ndũkanatongorio nĩ spirit ya guoya ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikae kũmia ciongo. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũrutwo nĩgetha tũrutĩke, na twarutwo rĩ, rekei tũigue mũgambo wa Ngai, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa watarĩte mũtumia ũcio amwĩraga atĩrĩrĩ, ai kũu kwanja bata nĩ ũthiĩ na ciana, ũgũkua irio mũita, no thiĩ ũheane rũgano rwaku na mathĩna maku. No warora ũrĩa ũraheana mathĩna ma mũtu mathĩna, Roho wa Ngai agakũministera. Ũyũ ti mũndũ ũrabatara irio, ũyũ ti mũndũ ũrabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũyũ nĩ waganu ũmũrehire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũmia kĩongo, ũrutwo ũrutĩke, nĩgetha ona ũgĩkinya harĩa rĩ, ũkinye wĩkira ũndendi wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, to ũguo tu tũraria haha, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Mĩario yakwa ndũngĩoya ũndege nayo, mĩario yaku ndingĩoya ngũtege nayo, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Mwathani arogocwo. To ũguo tu njũĩ, menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũno mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũreciria nginyĩtie haha level-inĩ ĩno, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrutaga mĩguĩ yothe ya mbara rĩrĩa bũrũri ũngĩgĩa mbara. Ta rĩu hĩndĩ ya mũgomo atĩ mũrutĩrwo ibarũ ciothe cia mbara, na ti Sudani kana Uganda maroka gũtũhũra. Haha nĩ kũrutĩrwo tũtia ngasi ĩyo tũrĩa tũrũrũ na tũmaĩ twa gũtũma wĩthũe na twa gũgwĩkĩra rangi, nĩgetha woka gwethwo mũciĩ maĩ macio makũhutio koneka we uma mũgomo, to matiumaga ũkanyitwo ũgatwarwo Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũmenyithĩtio nĩ Roho Mũtheru, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. To ũguo tu, to kũhunjia tu nĩgetha nyone sadaka yaku kana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Onawe nĩgetha ũkĩrute rĩ, wĩ mũrutĩre wĩra. By the way, ũtathĩtwo nĩ Ngai ndũngĩruta. Ũtathĩtwo nĩ Ngai, Rosemary Kamau ndũngĩruta. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa Ngai atũhete, akũruta icunjĩ cia 10, akũruta sadaka, matikoragwo marĩ aingĩ okorwo ndũrĩ wamenya. No nĩ ũrĩa maandĩko moigaga kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Onawe kĩndũ kĩnyinyi wĩnakĩo moko-inĩ maku, tondũ wĩ mũndũ ũrutĩkĩte, kĩndũ kĩu kĩnyinyi ũramũkĩra, gĩthomithie ciana ciaku university, gĩkũgũrĩre mũgũnda, gĩgwakĩre nginya tũnyũmba twa gũkomborithio, nyũmba cia gũkomborithia. Na ndikwenda wĩingĩragie mbeca nyingĩ mũno, no kakuma ta mirioni 4-5 gũthiĩ na igũrũ nyũmba-inĩ icio cia gũkomborithia. Bwana cia kwambĩrĩria rĩ, ikoragwo nĩ mirioni 4-5. Bwana asifiwe sana. Warora mũcara ũrĩa wĩnaguo ũguo karigwo ũũ nĩ atĩa, no nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrire kũrutĩka, nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kũrutĩka.
niwetikirire ciringi yo yaku imanĩnjwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niwetikirire kũrĩithio nĩ Ngai. Niwetikirire kwaga kũmio kĩongo. Niwetikirire kwaga gũthũkio meciria nĩ ũcio mũceaga nake maũndũ, tondũ andũ nĩmathũkanagia meciria. Bwana asifiwe sana. Niwetikirire kũigua mũgambo wa Ngai, na mũgambo ũyũ wa Ngai nĩguo ũrũmagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ waigua mĩrĩndirango. Maũndũ kũrĩa mũrĩ mũtikae gwĩtigĩra, mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie nĩ hinya wa Ngai, mũrĩ aririkane nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, wĩ mũririkane nĩ Ngai, tondũ wake kwaga kũmia mũtwe, kwaga kũmia mũtwe. Tarĩu anyua amwe makĩhũrĩra thimũ, mahũraga thimũ makĩinainaga, kama aborira tiga kũinaina, nĩ kũmakona ndikuga nĩ ũkuoya thimũ yakwa, nĩkĩ ngwaga kuoya, nĩkĩ thimũ yaku? We mũirĩtu, mwanake, mũtumia, mũthuri, hekehũthĩre kiugo gĩkĩ na ndũkaigue ũru. We nĩ werwo ng'ondu ĩrĩa nengeretwo ndeithie. Ndirĩ rũru rũngĩ ndĩrathiĩ, ndirĩ gĩthaka ndĩrathiĩ kũrĩithia ng'ombe, ndirĩ gĩthaka ndĩrathiĩ kũrĩithia ng'ondu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo no kĩhũra thimũ, tiga kũhũra na guoya, tiga nĩ rĩngĩ ikĩingĩhaga ikaingĩha ngacibanga ngarigwo nĩ nako. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩ, tũgũkĩaranĩria. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũra-inĩ ga 24. Ngai agĩtũteithia kũhota kũrĩkia haha, nĩ tũkũrĩkia. Roho wa Ngai agĩtwĩtĩkĩria, ti ithuĩ, Roho wa Ngai, kũringana na maũndũ marĩa Ngai arenda amenye. Tondũ ona niĩ ngoragwo ngĩrutwo, tũrĩ o nawe haha ngoragwo ngĩrutwo, ngoragwo ngĩhũthĩka ta kĩndũ kĩa wĩra. Niĩ nĩ kwĩrwo njĩragwo tema haha, ceha irigũ rĩrĩ, tũgũta nyeki ĩno. Bwana asifiwe sana. Limĩra waru ici, kuna wakati wa kupalilia na kwĩna hĩndĩ ya magetha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya gũcimunyania waru icio, tondũ nĩ ciahĩa nĩ mbaa. Haleluya. Ũguo nĩ ũkahũthĩka nĩ mwene ũrĩa arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũra-inĩ ga 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ mũngĩnjigua, mũngĩkanjigua na kĩo, na mũtikanatitike mũrigo mũkĩũroria ihingo-inĩ cia itũũra rĩrĩ mũthenya wa Thabatũ, no mwamũre mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie, mũtige kũruta wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ũcio rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ihingo cia itũũra rĩrĩ igatonyagĩrwo nĩ athamaki na anene a gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi. Bwana asifiwe sana. Nao matonye mahaicĩte ngari na mbarathi o ene. Mwathani arogocwo. Kana mũgakwo gatune mirika gĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũcokere handũ haha, tondũ harĩ ũndũ ndanyita, na mũririkane nĩ ndamwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, mũgathiĩ mũgĩtikaga kũrĩa waigua nĩ tũthomete ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio, ũgathiĩ ũkahoya Ngai agakũhe revelation, na ũkahota kũnyitithania Jeremia, ũkanyitithania Isaia, na ũkahota kũnyitithania kũguũrĩrio na Danieli. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ wega wa Ngai na nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tarĩu riboti ĩrĩa tũraheo haha kamũra-inĩ ga 24 ta mĩthikĩrĩrie ũnjĩre kana nĩ ũrĩ wamĩigua handũ hangĩ, kana nĩ ũmĩiguĩte handũ hangĩ, na tũtininĩte wiki igĩrĩ. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ mũngĩkanjigua na kĩo na mũtikanatitike mũrigo mũkĩũroria ihingo-inĩ cia itũũra rĩrĩ mũthenya, Bwana asifiwe sana, wa Thabatũ, mwamũre mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũtitika mĩrigo nĩ ũraigua tũiguĩte handũ hangĩ. Mũũtherie, mũtige kũruta wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ũcio rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngika nĩ twanyitanĩra, nĩ harĩ handũ hangĩ ũraigua tũthomete kiugo gĩkĩ, nĩ harĩ handũ hangĩ ũraigua ta twacokera tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio,
tugathoma thiini wa ibuku ria Isaia ni hari handu hangi uraigua tatucokereirwo kiugo giki uhoro wa gutitika murigo uhoro Ngai ni guguteithia hindi iyo niguo ihingo cia itura. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo niguo ihingo cia itura riri igatonyagirwo ni athamaki na anene. Ndi kana ni hari handu uranyitithanie, tareke ndige gukunyitithaniria umuthi winyitithanirie na anene agũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi, nao matonye mahaicĩte ngari na mbarathi nĩguo o ene ona anene ao me hamwe na andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu. Narĩo itũũra rĩrĩ nĩrĩgũtũũrwo nĩ andũ nginya tene na tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ hahangĩrwo na tatuthomete ũndũ ta ũyũ ũkahana ta ũraringana, ona ũtegũtinda ũkĩrora reference ĩyo nĩ ĩrĩkũ rĩ, nĩ hahangĩrwo na ũndũ ũtatũthomete mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ tũreranĩria atĩrĩrĩ tũnyitage ũndũ. Bwana asifiwe sana. Iyo ni Jeremia 17 mũraini wa 24. Nĩ harĩ handũ hangĩ ũrĩ ũraigua ta ũiguĩte kĩhingo-inĩ anene a Jerusalemu na Juda, mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona ta harĩ handũ hangĩ tũrathomete ũhoro wa anene a Jerusalemu na Juda. Nĩ ndĩrona ta handũ hangĩ tũrarutĩtwo. Ndikwamba gũcokera ũmũthĩ nĩgetha wĩcirie ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mwega. Kamũraini ga 26, nao andũ nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tareke tucokere kamũraini ga 26. Onako nĩ ũkũnjĩra kana hihi he handũ twarĩtie ũndũ ta ũyũ, kana he handũ iguĩte ta tũhĩtũkĩire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwĩrire nabii aya maragia ũndũ ũmwe, na ndakwĩrire kũguũrĩrio yakĩtwo nĩ anabii. Maũndũ marĩa kũguũrĩrio ĩraria moimĩte anabii nĩ mamarĩtie na fashion tofauti. Lakini tumaona na Biblia ni gũkoragwo fashion ya King James, ni gũkoragwo na etagwo atĩa NIV. Na tukae NIV ni yagũrirwo nĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujihadhari sana. Kwa hĩndĩ yakoragwo na gĩthũngũ kĩega mũno na kĩhũthũ, rĩrĩa yonekire nĩ ĩrateng'eria andũ ũhonokio-inĩ mũno, ĩkĩhĩtĩrwo nĩ andũ amwe na ũrĩa ũngĩ. No ndũkanjũrie ndamenyeire kũ. Mwathani arogocwo. Ĩkĩgũrwo na ĩkĩendio. Nao andũ nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona moime bũrũri wa Benjamin, ona bũrũri ũrĩa mũgũu, ona moime irĩma-inĩ, ona moime bũrũri-inĩ wa Guthini, marehe indo cia mahaki ma njino, ona magongona mangĩ, ona indo ingĩ cia kũrutwo na ũbumba, nao marehe indo cia gũcokia ngatho, nacio macige o kũu nyũmba ya Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ harĩ handũ ũthomete Jeremia 17:24. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyire nĩ ha. Haya, haha 25 rĩ, nĩ ũraririkana ũhoro wa magongona. Ũhoro wa 26 rĩ, nĩ ũraririkana ũhoro wa magongona ma gũcokia ngatho rĩ, nĩ atĩ ũtararirikana. Ũmaigio kũu nyũmba-inĩ ya Jehova. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wirigĩte kwamũrĩra Jehova rĩ igongona rĩa gũcokia ngatho, ũkĩhokekaga na sadaka, ũkĩhokekaga na taithi, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ, no mũthĩ nĩ ndarĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũruta gĩcunjĩ kĩna nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho. Fedha ĩyo mĩamũre ya gũcokeria Ngai ngatho, ũngĩkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩu rĩ, ĩka ũguo Roho Mũtheru wa Ngai agwatha. Ũngĩkinyĩrwo nĩ ihinda ta rĩu, ndũkae kwaga gwĩka ũrĩa Roho wa Ngai agwatha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ihinda ta rĩu rĩngĩgũkinyĩrĩra, ũigua atĩ nĩ ũkuoya indo ciaku cia kũrutwo, woye ũbumba
na indo iria cia gucokia ngatho kindu gya gucokia ngatho itikira gucokia ngatho ndukanae kungathirio ndu ucio na ni ui njika ni menyaga igongona ria gucokia ngatho ndubatie kuringiririo ni mutungatiri igongona ria gucokia ngatho ni riaku na Ngai waku ni kugoca Jehova ni tondu wa mawiko maria njikite ni kwambararia Ngai uyu ni tondu wa utugi wake ona kuhindi gukaga rwimbo thiini waku rwimbo ruotoria rwimbo karoina kuma rucini kinya hwaini no ngira mundu rwimbo ru ni rurakuministera ekurigwo roiga atia Bwana asifiwe sana akarigwo hau ni ndiraigwa undu roiga no we ni uratauko na ni uraigwa undu roiga ni ubatie ni kuruta igongona ria gikeno ukera Ngai ni thengio na ni wega tondu rwimbo ru rurari ni meciria makwa runjariirie mathaa 48 ondathie gukira ndiraigwa rukiina hena undu uraruta rwimbo-ini ruru hindi ni wagirwo ni kuoya ufumba waku ni wagirwo ni kuoya igongona riaku ona utegutinda ukira muthinjiri Ngai uria uraigua ona utegutinda ukira mutungatiri uria uraigua ukaruta igongona ria gucokia ngatho no kera Ngai ni wega tari ungiambiriria gutara maundu maria wikirwo ni Ngai ungiambiriria gutara maundu maria uhotanirwo namo ni Ngai Bwana asifiwe sana Ngai ni akwaragiria gakwira ni ndagwatha urute kindu kina no ngeno gethwo ni Ngai hena undu uragitirwo wi hitho-ini utaramenyeka no taguuriirio nginya kigongona ugetwara mbere ya Ngai na kuu nikuo gwitwara mbere ya Ngai na magongona na gwitwara mbere ya Ngai ndurabatara mutungatiri gwitwara mbere ya Ngai ndurabatara ati munabii agutaririe we niwe waririo ukerehe mbere ya Ngai ukerekerio kigongona-ini ukaigwa ni wathwo wiki undu muna uri bururi wa kuraihu kana uri bururi wa gukuhi mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku ugathwo urute wira muna ugathwo kuri mathagwo makaneana migunda yao kuri mathagwo makaneana indo ciao kuri mathagwo makaneana ngari ciao Bwana asifiwe sana na ndungiathwo ni Ngai ungiathwo ni Ngai unene mugunda kana ngari bwathagwo hena gitumi Bwana asifiwe sana kihinda riu tondu ngari ni kindu kimwe gia kiria mundu endete muno mugunda ni kindu kimwe gia kiria kigoro muno thiini wa bururi-ini na thiini wa thi yothe mwathani arogocwo migunda ni ri fario na ni kindu kimwe gia kiria gitateaga fario amen hindi waigwa wina gikeno kiu ni wega kwira Ngai ni thengio ni wega kuoya paybill na mbeyo karuta no kandika ni igongona ria gucokia ngatho rigataukika mwathani arogocwo na wari gweta woiga ni gwathwo ndathwo ni Ngai njigwe kana njage kuigua iguru ni riigua ni wathika mwathani arogocwo ngihoera paybill na beno mwathani mabataro ma andu aya niwe moe niwe uwi gitumi kia mundu aruta ciringi ciake 20 niwe uwi gitumi kia mundu aruta ciringi ciake 10 niwe uwi mwathani arogocwo niwe uwi gitumi kia mundu uyu arute ngiri yake Ngai ni uwi wariria mundu uyu ati arute ngiri ciake 20 Ngai ni uwi wariria mundu uyu ati arute ngiri ciake 50 Ngai ni uwi wa mwathaniki Bwana asifiwe sana ni undu uriku ucio na igongona by the way igongona ria gucokia ngatho rikoragwo riri ria protection ni kugitirwo likugitagirithia mirimo-ini mathina-ini maundu-ini premature death by the way premature death ikoragwo kategori-ini ya igongona-ini ria gucokia ngatho wagikena wakiehererio gikuo matuko matari makinyu Bwana asifiwe sana taririkana athuri aria 10 mahonirio mango acio tondu ni mamenyerete kuhonagio ri kwao ri nikuo munabii ari ri na nikuo hinya wa kuhonania oimite ri uria wokite omuganire arutire igongona ria protection to ni agitirwo wonje wa mirimu ni agitirwo wonje wa mathina akiuga no nginya ndute igongona no nginya thi njokie ngatho niho Jesu amuririe atiri githe othe ithe mutima 10 na githe othe 10 matinahonio
acio angĩ kenda meko acio nĩ mamenyerete kũhonagio homa nĩ mamenyerete kũhoyagĩra na ndũkanamenyere Ngai ona niĩ ndũkanamenyere Mwathani arogocwo mũno maguta ma Ngai nĩ maikaragwo haraihu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku acio kenda ona maringĩrwo ciama mationire na ti kwenda by the way ti kwenda tareke hũthĩre andũ aya andũ acio maringĩirwo ciama rĩ marĩ andũ ta Edith marĩ Waithĩra wa Njora acio mahonirio Mangũ marĩ Benedita Ndegwa marĩ Irene Nyaga nĩ waya Sarah Wanja na Ellen Mucene na George Kelly na Susan Kahĩgi Mwathani arogocwo na Agnes na Nduta makiringĩrwo kĩama no nĩ mamenyerete ciama cia kĩgongona kĩu nĩ mamenyerete meciria-inĩ mao rũcinĩ twarathĩrwo gũtinda no tũgũtinda kana tiguo Rachel Allen ndũkamenyere Mwathani arogocwo nĩ mamenyerete Jesu no nginya honanie nĩ mamenyerete ekuga magũthiĩ nĩ magũgũthiĩ no ũyũ warĩ mũgeni ndarĩ ũndũ ndamenyete na nĩkĩona nĩ hokaga mũndũ akũria kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ ndirĩ ndaigua ndũgecirie atĩ nĩ tũĩkaine thĩ yothe nĩwe tũĩ nĩwe ũnjũĩ Mwathani arogocwo githĩ ona maandĩko matiuga nĩguo kira mũthamaki ũtarĩ waigua ũhoro wa Jusufu akamakaga atĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ndũkae kũmenyera kĩgongona tondũ andũ aingĩ megũthirĩra ha kũmenyera kĩgongona ndũkae kũmenyera Ngai ta andũ aya kenda nĩ kũmenyera mamenyerire Ngai no ũrĩa warĩ mũgeni tondũ ndarĩ ona ũndũ wa mũthemba ta ũcio ndarĩ aigua ũrĩa aiguire akĩmenya nĩ ndahererio gĩkuũ nĩ ndehererio wonje ndatigithũkanio na mĩrimũ ĩno ya ndĩra nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ndĩ na ũndũ wa gũthiĩ kwambararia Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga akĩmenya nĩ ngũthiĩ kwĩnyihia nĩ ngũthiĩ kwambararia Ngai Jesu akĩũria githĩ acio angĩ onao matiahonio githĩ matiatherio ũguo nĩ gĩko marĩ nakĩo kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ya gĩko githĩ matiahonio matherio kaĩ marĩ ha matingĩũka gũcokia ngatho Bwana asifiwe sana acio nĩ mamenyerete kũhonagio nĩ mamenyerete kũrwaraga makoiga ndirikana na mahoya nĩ mamenyerete gwĩkagĩrwo maũndũ Mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na arĩ ithe witũ ndũkanakinye hau ha kũmenyera wĩra wa Ngai ndũkanakinye hau ha kũmenyera kĩgongona kĩa Ngai Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ irathimo irĩ gũtagararaga nĩ ũndũ wa kũmenyera ũkĩraga ũgakora kĩgongona nĩ kĩerũ ũkĩraga ũgakora kĩgongona nĩ kĩerũ na ũgakorwo ũkĩmenya ona ti ta ndĩrarĩ kuoira ona ti ta ngũkorwo kuo mathaa-inĩ macio mangĩ nĩ ũndũ mwerũ ũngĩ ndĩrenda kũigua nĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ndĩrenda kũmenya na kũrutwo Mwathani arogocwo ũguo igongona rĩa gũcokia ngatho rĩkoragwo rĩrĩ rĩa protection no andũ aingĩ tũtikĩũĩ na tũtikĩmenyaga rĩkoragwo rĩrĩ rĩa ũgitĩri mũnene mũno na nĩ maũndũ mamwe ma marĩa Saitani akoragwo ahithĩte ndũkamataũkwo na ndũkae kũmamenya tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho ndũngĩrwo nĩ mũndũ atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũruta 5,000 10,000 nĩ ũheani waku na igongona rĩa gũcokia ngatho gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩtiragwo na rĩtinyararagwo Mwathani arogocwo tondũ igongona rĩa gũcokia ngatho rĩhana ũhonokio hau nĩ waigua nĩ kũruta igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo Bwana asifiwe sana ũkoiga atĩrĩrĩ gũcokia ngatho ndĩna 1,000 ihenya ũgatũma nĩ rĩa protection nĩ rĩa kĩrĩa wĩ nakĩo igongona rĩa gũcokia ngatho ndũngĩathwo nĩ mũndũ wathagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na ũngĩkorwo ndũrĩ wathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũhoro wa igongona rĩa gũcokia ngatho wĩmenye na wĩtaũkwo tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũhonetio kwĩ maũndũ maingĩ mũno wehereirio Bwana asifiwe sana ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe nginya ndĩraigua ũguo tiguo ingĩenda kũigua maranjĩra matitĩraga mahoya ma Mandalay Players atĩ na mũthenya ũmwe nĩ mokire kũrĩa Kawangware mũthuri atindĩkage mũtumia wake
todo wa bleeding. Bwana asifiwe sana. Na riria mokire ngiuga atumia aria marabiridi matikoime ite-ini maikare o hau. Akijuria wamenyire atia dadi akinyire haria kigongona-ini tondu andu nibu mangioigire. Bwana asifiwe sana. Atioimire na gite ikarire uguo na gutire mundu wa notice re nginya Asha akira Ngai hitha nginya kuri Ashaya agithii kioro gwithondeka gicoka na gite na Asha me hau murango-ini riu acio nao ndironire andu angi a Ngai mwathani arogocwo muno maranjiraga ira ati no riria ndahoire mutumia ucio arwarite ihinda ria miaka 7 abirindaga nginya akeruha guku ona kwi hindi Father Inuro anogirio ni thakame iyo akimwira ko ni mbeca mutari nacio cia ithanduku na mundu ti mukuo thiukagurira mukagu ithanduku kinegero 14,000. Bwana asifiwe sana. Gacagaca-ini iyo niho makihinguriire TV marigitwo ni ate mbeca ati icio ciari metha-ini na nie ngiambiriria kwaria githiri uyu wa Ngai. Mbeca icio uraheo na matharau ndugacioe ni cia matharau tigana nacio. Mundu urakuhe kindu na ruo nigetha kweherie raini-ini tigana nakio. Maundu macio maigirwo metha-ini haku marocokerera acio mamaigire makiuria toka tathikiriria uigue makiuria muhunjia ni waku na arahunjia na Gikuyu mwathani arogoco maraheagwo uhoro ucio ira. Bwana na tio ndirathite kuona ni turatonganire nao njiru kimahitia kana kirathimo kia Ngai marakora handu nditiranĩtie ngari ni uguo njetereire mundu uria ndiretereire ndikagira tumikawa twara ithi. Amen. Bwana asifiwe sana. No nikangikorwo gatakiri kahonoku ni ukora kamuka wona gaka ti kahonoku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magiuka kunyua maguta marangora maraturia maranjuria ni tuwe asa ni ndimũĩ. Weri niwe Bishop John Githiri niwe nitukaga mandre prayers ono kianirira tugucoka njatha-ini ri twari okuo tukuhe uira ndagika imwe no nyende kuigua ni ndiragiciragia andu mekurehe uira wa riri woria marathimitwo tondu marakire na ngari nene maranjira ithi tutikoragwo tukibario indo ici tondu ni uturutite no mutumia uyu wakwa kuhana nginya hindi waririe tureheirwo mbeca ni mai Father Inuro ni baba witu munjiari cia guthie guthika mutumia tithio mugurire ithanduku ndikwenda gitangu kiu gia thakame thaa ciothe tondu ndore makome eri-ini imwe. Bwana asifiwe sana. Makite ruoi mwanake uria mukuru agiaka hau cio munyinyi na itheyo hau riu mutumia agitwarwo thibitari thakame ni iragitata muthuri ucio akinogio no Ngai ndanogetio ni mutumia ucio akiuga tukire Kawangware ndu uria watumakirio kiuga ni ukuhoera andu aria othe mena bleeding no matigokire ite-ini na muikare thi no kiuga na authority. Hindi yo mutumia kwa koretwo oimite nja ndagokiririe giti thakame itike ngira Ngai ni thengiũ ndirera Ngai ni thengiũ uguo ni ukwendaga kugonfirm undu maranjuria ni wetereire haha ndiramera ni uira ucio ngwetereire kuigua. Ngai amurathime turahoya maragithie. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mageragira ruo-ini maranjira atiriri na witigire Ngai ithui gwitu mucii mutumia uyu wokire akiregwo ni mami akiregwo ni baba akiregwo ni my brothers no ni mugambo wa Ngai ndaiguite ngihikia mutumia uyu gwitu mucii ni tukoragwo tukigerera rejection nyingi muno na kwanjiriria mutumia uyu wokire akirwara nduraga thekagirirwo
ono muvi uyu uri moi no abirindaga no tareke ngwire mutungatiri okorwo ndui na ndurona mundu wa gukwira hena wira urutite ona kungia gondu ungi wothe thiini wa thi mutumia wakwa ni ahoneire moko-ini maku. Bwana asifiwe sana. No kiguthukira kanitha kiuga kwina mundu wina bleeding na mutigokiririe ite muikare uu na kungire ona agerie gwiciria kona tiwe tini ona ndikiririkana. Bwana asifiwe sana. Ugu haha niho igongona riukagira ria gucokia ngatho na ndungiathwo ni mundu ati rucio mugoka na magongona ma gucokia ngatho ritikoragwo ri na mubango. Bwana asifiwe sana. Ni roho wa Ngai oke iguru riaku riu ribangagirwo ati twina Thanksgiving kanitha-ini witu mukandwara mugetana ni riaku riu ni ria ngima ni ta kiroto kia ngima. Bwana asifiwe sana. No mundu uria wa 10 ahonio ndambira gucoka mucie thia kere andu ao ndambira gutengera athia kere ria maciaranirwo nao o hau niwe wahonia agituria ndu akira Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku akira Ngai ni thengio. Jesu akiuria aciangire meha githio nao matitheririo. Ufumba wao wa gucokia ngatho wiha, ufani wao wa gucokia ngatho wiha, magongona mao ma gucokia ngatho meha. Akirokera gwitikia gwaku nikuo gwatuma uhone. Andu agutakwa anointing maticokagia ngatho no andu agwitwo ni Ngai aingi ni maririkanaga. Mundu wirwo na igongona ria gucokia ngatho mathaa na mithenya no tuku ni mundu mwite ni Ngai, ni mundu muthure ni Ngai, ni mundu wamurwo ni Ngai, ni mundu watigithukanio na gikuo, ni mundu watigithukanio na mathina, ni mundu watigithukanio na mirimu tondu we niwe uyu uria wikirwo. Ni ndiui uria wikirwo ni Ngai, ni ndiui no we niwe uyu kuria Ngai akurutite, niwe uyu kuria Ngai akugeretie, niwe uyu irora hanaga atia, iyo wahanaga atia no muthi uhana atia, niwe uyu. Ugu igongona ni ria ngwataniro yaku na Ngai, ni ria ngwataniro yaku na Ngai, ni igongona ria ngwataniro ya mundu na Ngai. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai arotuhe ugi na arotuhe umenyo. Maandiko maroiga thiini wa Jeremia 17:26 nao andu othe ni magoka moimite matura ma Juda ona makoima kundu guothe ndere-ini cia Jerusalemu ona moime bururi wa Benjamin ona bururi uria muguu ona moime irima-ini ona moime bururi wa guthini marehe indo cia mahaki ma njino, marehe indo cia mahaki ma njino ona magongona mangi ona indo ingi cia kurutwo na ufumba nao marehe indo cia gucokia ngatho nacio macige o kuu nyumba ya Jehova, macige o kuu nyumba ya Jehova nigetha gie irio. Mwathani arogocwo. He hindi imwe nderigite kurio ni Reverend Lecho mundu ng'ania ri arigaga gutherema niki ngimwira ucio atunganaga na igongona itamerithagia. Ni kuri atungatiri mataciarithagia na ni kuri atungatiri matekerithagia. Ugathi ugakoraga mutungatiri no gutonga aratonga no ciana ciake cia kiroho ni kuhatirika irahatirika kurwaga gutwika uguo thiini wanyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromuhe indo nyingi na mutoranirie maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku. Tutiri na ni ndiri na macindano ma indo. Ngai arokurathima. Bwana asifiwe sana. Ugakoragwo ati ngirugamia fitsi haha nawe narugamia Land Cruiser haha, ngirugamia Probox haha urarugamia Lexus haha. Bwana asifiwe sana. Ndire thina ucio, ndire ruo ru tondu no uriugaga uyu niwe baba wakwa wa kiroho tondu Ngai ni akurutite kwaga gutira andu mauthi. Uyu niwe mutungatiri wakwa, iyo na agithie na Probox ni mutungatiri wakwa, ona agithie na Fits ni mutungatiri wakwa. Na ndio turatwara nawe Stephen Muguti na gikari kinene we
ngakwira Ngai ni agwike wega, Ngai ni amurathimire indo na ndikaigua thina ona ukite ukarugamia ngari nene kana ugekira sati ya goro kungira. Kiu nikio gikeno giakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ kũrĩa andũ manarumĩrwo kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ya goro gũkĩra mũtumia wa mũtungatĩri. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra thuti ya goro gũkĩra mũtungatĩri. Niĩ ciĩkĩrei George Kĩari. Tafadhali. Thiĩi mũciĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mũgĩe na ngari nyingĩ na ndege mũtwarithie ciana cianyu ikene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ti kuohaga andũ. Na inyuĩ mwatonga mũtikoige Theophilus gũtirĩ parking. Tangĩ nĩguo mekaga marathimwo. Ndũkĩrĩ ndĩronire thame kanitha thiĩ kũrĩa kũrĩ rebo yakwa. We. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩronire kũu kwanyu na gũtirĩ ngari igĩrĩ no tukutuku. Ndĩrona ndĩrĩũkaga kũhĩngĩcana na inyuĩ hau. Warathimwo ndũgetĩe. Warathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgetĩe, ndũkeyambararie. Nĩ gĩa kwĩnyihĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Waheirwo manyũmba ma gũkomborithia ikara ta ũtarĩ. Wacenjerio mũtũrĩre ikara ũgocithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo itaheanaga kahinda ka mawĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Tondũ mawĩra maingĩ makome ma kũgathĩrĩria indo. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakwĩra andũ a Ngai toigai kuona Ngai, kuona Ngai. Ndĩragũrire mũgũnda ĩka icio. Rĩu ũcio ti ũira, nyendaga kũigua na matũ makwa. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Samson, rũthĩa rũrĩa ahũthĩrire kũũraga andũ 3,000 naruo, arĩkia rũigire thĩ, o guoko-inĩ kũu agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ. Ti gũka kwĩgana na sati ici. Atĩ nĩ mwona sati ici? Ona ngĩtĩa ngĩthekaga. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio ti gĩthirĩ ũrĩa njũĩ. Nĩ mwona sati ici? Cirokire cirĩ ndathani 10 na ici. Ndakwĩra sati niĩ ta mũtungatĩri njĩkĩraga sati 18 mathaa merĩ. Itiratũteithia. Kĩrĩa gĩratũteithia nĩ wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngĩgĩũka njaga kĩgongona-inĩ. Ona andũ aya Ngai matakĩrĩ njaga. Ngai aromũhe nginya nguo cia magarũrĩra. Na Ngai ahumbe nginya nguo cia nyuriri ona iria ngũrũ. Wamĩkĩra mũndũ agakũria ũragũrire kwĩno. Tondũ ina riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ina hinya wa Ngai. Nĩkĩo gĩtũma ona niĩ ndiheana mawĩra kanitha. Ndakwĩra kuma ndoka tondũ mokaga kũgathĩrĩria kĩgongona, matiũkaga kũgathĩrĩria Ngai. Gathĩrĩria Ngai ũrĩa ũhonokanagia. Bwana asifiwe sana. Toiga mũtungatĩri wanyu kũrathimwo na kũhoya. Nĩ mũmenyaga kĩrĩa mwĩnakĩo inyuĩ. Twambagĩrĩria kũhera. Twĩna Reverend Rachel. Nĩ ũira wa ma. Woi Ngai. Ndũkareke tuonekane handũ. Reke ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩ mokaga kũruta ũira magatothoka. Rĩu na ithuĩ tũkarega. Nĩkĩo tũhingagĩrĩria andũ. Tondũ ũira wa ma no ũrĩũka. Ta rĩu we Lois Wanjiru na Nancy Nyambura na John Kahege na Caroline Binya na Ellen Musene. Ellen Musene nĩ wamenya nĩ wana kũrĩa ũguo Maju. Bwana asifiwe sana. Kana ndigire hau. Kũrĩa hinya wa Ngai ũndutĩte. Kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩndutĩte ngumo no gũcicokerere Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo reke tũikare ũrĩa uge wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa uge wa Ngai ũhana. Kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha ndĩkie. No rĩrĩ mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie. Nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki, naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu, ũcinine biũ na ndũkahoreka. Ndiũĩ kana nĩ wamenya nĩ twacokio harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio hwaĩ-inĩ tũgĩcoka. Bwana asifiwe sana.
ndakurira mabuku maya nĩ mamwona nikio gĩatũmire thure mabuku maya kũguũrĩrio Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũgũcoka tũige thĩinĩ wa Isaia tondũ haha ĩkĩrĩkĩrĩria rĩ ĩno ĩgũtũcokia ningĩ kũrĩ Amosi tũcokie kũrĩ Danieli atũcokie kũguũrĩrio. No warĩtie ũhoro ũyũ nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa araika kũrũgama ihingo-inĩ na mĩtũrirũ rĩ no waria nĩ Jeremia. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 27. No rĩrĩ mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu. Na tũgĩthoma ũguo rĩ ũgateng'era ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, ũgateng'era ibuku-inĩ rĩna tũthomete ũndũ toyũ nĩgetha ũka understand kiugo kĩa Ngai. Mwathani erogo na njũĩ nĩ harĩ andũ mateng'erete rĩu na mageka ũguo na magataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Haya, hĩndĩ ĩyo nĩ ngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu, ũcinine biũ na ndũkahoreka mwaki ũcio. Mwaki ũcio ndũkahoreka. Nĩ Jeremia waratha. Ũguo Jeremia aikĩria kũguũrĩrio ũhoro, aikĩria Johana ũhoro. Nake Johana ari ũhoro warĩtio nĩ Jeremia ũgĩũka gũkinya ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige maũndũ maingĩ na tũtige kũmia ciongo. Rekei tũikare mũbango-inĩ wa Ngai. Tũikare mũbango-inĩ wa Ngai witũ. Tũikare mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ arokũrathima mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokwambararia mũno na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai witũ irotwarana hamwe nawe. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ngai arogũtũũria wega-inĩ wake. Na ndũkaigue thĩna ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, cokia ngatho. Ndũkaigue wĩna thĩna. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, cia Reverend ciĩ hau, paybill namba ĩ hau. Ũngĩigua nĩ wahutio nĩ ũhoro ũcio tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkĩirwo nĩ Ngai no ndũririkanaga na ndũkae kũmenyera kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũmenyera andũ a Ngai, ndũkahane andũ acio kenda. Nĩtwarĩkia chapter 17. Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa Jumatatũ na atwĩtĩkĩria Jumatatũ rũcinĩ. Na Ngai ũtũige nĩgetha tũthome Jeremia 18. Na o ta ũrĩa ndakwĩrire kuma Jeremia 15 nĩ cenjetie. Ngwĩciria nĩ wambĩrĩirie gũtaũkwo nĩ atĩa ndĩroiga na nĩ atĩa njugaga. Mwathani arogocwo. Although he mũndũ aranjĩra nĩ tũmakaga tondũ maũndũ maingĩ ũrĩa ugaga hathiaga ũguo ũgakora nĩguo nĩ hacenjia ũndũ mũna. Nĩ ũmenyaga harĩa Biblia ĩracenjeria. Nĩ ũmenyaga nĩ Roho Mũtheru ti niĩ. Niĩ reke njagwo no Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩrũgama haha njuge nĩ experience nĩ kũhunjia mĩaka mĩingĩ tondũ rĩrĩ no menyere Ngai. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai werũhagia meciria na rũrĩmĩ rwakwa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Na nĩ njĩraga Ngai ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndikoragwo na ũndũ ũrĩa ngwĩra andũ aku. No Roho wa Ngai reke atĩ control. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia. Ndatua matua mega na marumu ma gũtigana mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ, nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Mandĩke ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano. Ndamathaithanĩrĩra harĩ we Mwathani maiyũrĩrĩrie na wega waku no ũtugi waku. No mahe Roho Mũtheru amarutage na amathomithie arĩ we maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na marĩa magĩrĩire mothamaki wa Ngai. Wega no ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Thayũ nĩ thayũ, gĩkeno nĩ gĩkeno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Ngai amũtũũrie wega-inĩ wake na Ngai amũige thayũ-inĩ wake. Nĩ ma nĩ Tuesday, tũgatũngana Tuesday. Ngai atwĩtĩkĩrie miracle no ti ũguo.
turaingira Jeremia 18 Tuesday tondu riri rucio niguo twina mahoya ma Mandre Players kuria kanitha-ini witu wa Jetha-ini na wi karibu sana na ri rucio ri tutiukaga Theophilus Church Githurai 44 turagwitira kesha nene ya mahoya iria ihaririirio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Utuko wa umuthi no ukorwo ri wa toho mutheri tungiuka wage kwananiria hamwe na ithui tungiuka wage gutwira tungiuka wage gututara tungiuka wage gukorwo ri hamwe na ithui nena nacio usiku wa leo kwambararia Ngai andu aria muri akiugo kimwe ni ahingiku no aria thure ni megutoria aria te ni megutoria aria muri ni megutoria. Ririkana ni gatano ka mweri 23 mweri wa Mugaa wa Keri. Tameyo Tonevi Igosa ikere kugosa Gosa imwadani wa Deru Mapitengo Bina Nawe nĩ ũkũheo rĩtwa rĩngĩ rĩerũ na nĩ ũkweroherio hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaranĩria na Ngai ona gũtuanga mĩnyororo yothe na ithuĩ ũtukũ wa ũmũthĩ gatagata-inĩ ka mĩnyororo yothe gatagata-inĩ ga cioha ciothe gatagata-inĩ ga njioha ciothe nĩ twacituanga nĩ twacirega nĩ twacikana nĩ twacicina. Hallelujah. Ni Friday mweri 23 September mwaka uyu wa 2022. Irumishia family netwacicina ya mbere na mwaki wa Roho Mutheru twacicina ria kere na mwaki wa Roho Mutheru twacicina ria gatatu rabashaka ya ndoromo mayande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Daimono ikiendaga na itekwenda no tũgũtuĩkania onawe nĩ ũgũtuĩkania family yaku ĩrona wĩ mũritu tondũ nĩ yũĩ kuoha na nĩ yũĩ kũroga nĩ ũgũtuĩkania tondũ harĩa ũgereire hena thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni Theophilus Church Githurai 44 opposite Sokoni stage. Igũrũ rĩgĩtiga gũtuĩka rĩa Mũisiraeli wiki rĩgĩtuĩka rĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ onawe nĩwe ũgũtuo matigari na nĩwe ũkũhagĩkwo harĩa hagĩrĩire nĩwe ũkũhandwo harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Amen. Igongona rĩrĩ ũkarĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.